Koina wega na thimu njega fio ni ciana cia kameme njorwa cia mathabu na gikuyu ni ciana cia kameme Muriega ciana turiega geithia ciana iria cie mucie Muriega Inyo mure mucie ni twamunyita ugeni muthome na ithwe Jeriwe mwega rucini ndi mwega mwarimo Ewe irongo Ndi mwega mwarimo. Ona niĩ ndĩ mwega. Ũmũthĩ nĩ ndĩmũbangĩire mathomo matiganu na tũtanambĩrĩria, nĩ ndamũrehera kĩndũ. Nĩ ndĩmũrugĩire keki ya kũrĩa na cai wa thaa inya. Jerry, irongo, mũndũ aheo kĩndũ augaga atĩa? Thengio mwarimo. Thengio mwarimo. Nĩ wega. Ngũmũigĩra keki ĩno o nginya thaa inya. Thengio mwarimo. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa bata, na nĩ wega kwĩbundithia gũcokagia ngatho hingo ciothe, mũndũ agwĩkĩra ũndũ mwega kana kũhe kĩndũ. Hei, ngerekano ya rĩrĩa wagĩrĩire gũcokia ngatho. Irongo. Rĩrĩa baba atũreheire mĩthuguiti. Nĩ wamenya, ĩwe Jerry. Rĩrĩa ndagũrĩrwo kĩndũ nĩ mami. Onawe nĩ wamenya, kuga thengio nĩ kuonania ũrĩ na mĩtugo mĩega na wĩ mwana mwega. Koguo mũririkanage gũcokagia ngatho. Ona wewe mũciĩ ngwĩhoka nĩ wanyita ũndũ ũcio. Irongo. Mwarimũ, thengio nĩ gũtũbundithia bata wa gũcokagia ngatho. Nĩ wega. Uga Jerry. Mwarimũ thengio. Nĩ wega. Rĩu nĩ tũingĩre gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na gũkũrithania kĩndũ na mahũthĩro makĩo. Kĩrĩa kĩ mwena wa A na kĩrĩa kĩ mwena wa B. No tũkwambĩrĩria na gũciĩta marĩtwa macio, na tũkwambĩrĩria na mwena wa A. We wĩ mũciĩ onawe uga hamwe na ithuĩ. Gĩciko. Metha. Mburaci ya iratũ. Na rũbaũ. Nĩ mwamenya, nĩ tugei cia mwena wa B. Kĩratũ. Gĩtĩ. Iria thani-inĩ na kĩndũ gĩa gũtharia blackboard. Nĩ mwamenya, rĩu ringithaniai, nĩkĩĩ gĩtũmagĩrwo na kĩngĩ? Gĩciko na thani ya irio. Mburaci ya iratũ na iratũ. Nĩguo irongo. Nawe Jerry. Metha na gĩtĩ. Rũbaũ na kĩndũ gĩa gũtharia rũbaũ. Nĩ mwamenya, nĩ tũkũrithania ici ingĩ. Nĩ tugei indo iria ciĩ mwena wa A. Ngirathi, gĩkombe, ibuku na mwaki. Mwena wa B. Cuba ya maĩ, benjo, nyũngũ na gĩbũyũ. Cikũrithaniei. Gĩkombe na gĩbũyũ gĩa cai. Ngirathi na cuba ya maĩ. Ibuku na benjo. Mwaki na nyũngũ. Nĩ mwamenya, mwĩhũrĩre irũhĩ. Rĩu nĩ tũkũrithaniei cia mũico. Nĩ tũciugei hamwe, ona we wĩ mũciĩ tũkĩambĩrĩria na mwena wa A. Iburi. Shati, kĩratũ na ndawa ya magego. Mwena wa B. Mũkinyĩ, tai, uthi wa kĩratũ na mbura. Cikũrithaniei. Iburi na mbura. Tai na shati. Ndawa ya magego na mũkinyĩ. Kĩratũ na uthi wa kĩratũ. Nĩ mwamenya, no tũrathiĩ na mbere o wega. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũtare mbica ici ciĩ rũbaũ-inĩ twĩ hamwe. Ona we wĩ mũciĩ, nĩ twambĩrĩrie hamwe. Ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, mĩhuko ĩtano. Tũthiĩ na mbere.
Imwe. Igere. Idato. Inya. Idano. Shufa idano. Todie na bere. Imwe. Igere. Idato. Inya. Idano. Baruni idano. Ene muamenya. Ciothe ciuma ithano. Nĩ indo irĩkũ ingĩmũĩ cikoragwo ci ithano? Ciara cia moko. Ona ciara cia magũrũ. Nĩ mwamenya. Rĩu nĩ twĩbundithie ũhoro wa nyamũ. Mũĩ nyamũ irĩkũ? Ng'ombe. Mbũri. Ngũkũ. Ngũrũwe. Nĩ ngũmuonia mbica cia nyamũ, na inyuĩ mũnjĩre ũrĩa ciĩtagwo. Nĩguo. Mbarathi, njogu, ngui. Icio nĩ hũthũ mũno. Ĩno. Tũtioĩ. Ĩtagwo wambũi wa mĩcore. Ĩno. Ngarĩ. Nĩ wamenya. Nĩ tugei marĩtwa ma nyamũ ici hamwe. Nyoka, thamaki, hiti, mburi, na kanyau. Nĩ mwamenya. Nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ tũkwĩbundithia o tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ nyamũ ciikaraga mũciĩ, na iria ciikaraga mĩtitũ. Iria ciikaraga mũciĩ nĩ nyamũ cia mũciĩ, na iria ciikaraga mũtitũ ciĩtagwo nyamũ cia mũtitũ. Nĩ irĩkũ ciikaraga mĩciĩ-inĩ? Ng'ombe, mburi. Na ingĩ ta mbarathi, ngũrwe, bata, na ingĩ nyingĩ. Nĩ nyamũ irĩkũ mũĩ cia mũtitũ? Mũrũthi, mbogo. Nĩ mwamenya, na kwĩ ingĩ nyingĩ. Harĩ nyamũ cia mũciĩ, kwĩ iria citũgunaga. Tondũ nĩ citũheaga indo mwanya mwanya. Ngwĩhoka onawe wĩ mũciĩ nĩ webundithia ũhoro wa nyamũ. Gwatai ndaĩ. Twagwata. Gwatai ndaĩ rĩngĩ. Twagwata. Nyũmba yakwa ndĩrĩ mũrango. No mwarimũ ndaĩ ĩyo yarĩ ya ciana cia mũciĩ. Ndĩrenda tũmahe macokio. Mwarimũ ndĩmahe? Mahe Njeri. Nĩ itumbĩ. Nĩ wamenya. Gwatai ndaĩ. Twagwata. Gwatai ndaĩ rĩngĩ. Twagwata. Gathiĩ kahũtie gacoka kahũnie. Kondoka nyeni. Nĩ mwamenya. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũbundithia thimo. Nĩ mũĩ thimo nĩ ndũ? Ii. Thimo nĩ njega nĩ cia gũtũtara. Nĩcio ciĩtagwo methali na gĩthweri kana proverb na gĩthũngũ. Ngwĩhoka onawe wĩ mũciĩ nĩ wamenya. Ngerekano ya thimo nĩ ta ĩno. Mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa? Aca. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Wacera na arata mena mĩtugo mĩũru, onawe nĩ ũkũgĩa na mĩtugo mĩũru. Thimo ĩyo ĩratũbundithia atĩa? Njeri? Tũtigacere na arata mena mĩtugo mĩũru. Nĩ wamenya. Ewe irongo. Tũcagũre arata mena mĩtugo mĩega. Nĩguo. Nĩ ngũmũhe thimũ ĩngĩ. Mũgĩ nĩ mũtare. Nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ wega gwathĩkĩra aciari. Nĩ wega gũthikĩrĩria mwarimũ. Nĩ mwamenya. Na makĩria mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria mataro. Harĩ thimũ mũĩ? Aca mwarimũ. Mwathiĩ mũciĩ, ũriai aciari anyu. Twacemania rĩngĩ nĩ mũkanjĩra. Onawe mũciĩ ngwĩhoka nĩ webundithia kĩndũ. Onawe ũria aciari aku thimũ ĩngĩ. Nĩguo. Maito, wĩkũ? Ndingĩona kĩndũ nyeki-inĩ ĩno ndaihu. Maito, kaĩ ũtaranjigua? Ngwĩciria ndaranjigua. No nĩ ndahota gwĩta nyau cia gĩthaka-inĩ. Arata akwa, nyau cia gĩthaka-inĩ, nĩ muonete maitũ? Mũtimuonete? Ndarĩ gũkũ gĩthaka-inĩ? Ngwĩciria ona mũtiũĩ ũrĩa ahana. Nĩ ndĩramũigua, no arĩ kũ? Yũrĩa harĩa. Maitũ, kaĩ uma kũ? Ta thikĩrĩriei wega nyau cia gĩthaka. Maitũ nĩ mũgima. Nĩ tũthiĩ mwana wakwa. Wĩkũ rĩu?
No mothe ni direnda kumwira maundu mwinara cha kuma kona ini nyau cia muci cha ithwi. Na iria iratucutheria kuria githakaini. Itihana cha ithwi. Ihinda ni rigukinya ria kumenya maundu mothe. No kwa ihinda riri ri thikiriria. No guo maitu. Ni thikiriirie. Reke twambiriria kuma kiambiriria. Nyau ciothe ciumbitwo ũndũ ũmwe. O tawe, mũrũ wa maitũguo na mwarĩ wa maitũguo. Nĩ ũkũririkana? Ndingĩririkana mũrũ wa maitũ, ona hanini. No nĩ ndirikanaga ndĩoka nyau kanini. Aca mwana wakwa, nyau ciothe no nginya ingĩaciarirwo. Nĩ ndaigua maitũ. Kuma hau rĩ, ngĩkuongithia na iria rĩakwa, nginya ũkĩneneha ũkĩambĩrĩria kũrĩa irio. Rĩrĩa tũnyau twaciarwo rĩ, tũciaragwo twĩ tũtumumu. Ooo, nĩkĩo itangĩririkana ona kĩ, tondũ ndionire mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ. Rĩrĩa wanenehire na ũkĩgĩa hinya, ũkĩambĩrĩria kũrĩra maitũguo. Maito, nikii wakira? Hanyuka wehithe, nidirono ugwati. Wee, wee maito, eno ninyo mumuthe boriko? Wehithe, wehithe, ninyo ni dianyama. Dianyama niriku? Gwile wehithe. Dianyama iria atuana tuanyau, tole ya tutaithika iria manyina. Haya, tani. Ocho ni gihanyuka na kuri ori. Gyuke, diga tuone. Gwisi dere unto kugia na dhayo. Gwere karugano gako. Tene tene mwono ori. Nyawusi yodhe sheikaraga githakaini. Ota nyamu iria ige. Nirio mudu esi didie oe nyau imwe. Sioke shikare na ado. Na itweke nyau si ya musi ota idwe eri. Noti nyau si othe shia dete kuhikara na ado. Tara atari ya kuwage vakaine. Marageri ya konyita siura. Kete, wekenia kana guthaka. Nyawere ya githaka eikaraga ere ika. Na no ginya yethe kwa kwehitha, nyodo wa guthuka kwa rera na nyamodi ya nyama. Nikuga nyau cia githaka ine cikaraga cie ciki. Todo neguo ciumbitwo, gwikara cigiceraga kuria cikwenda. Riria ugwati uguka ri. Sigi tagira siye siki. No nyau kiri ya siye dete muno ni hithako. Kiri ya nye dete muno ni guikara deka nyau kanini. No ni kiri to magato ikare na ado. Nyemusia vigitha kaini ikena gira mutuwele wa wikara githa kaini. Ohamu inakwe yedhera gea korea ikiheta. Maito, nikuga nyau cia githaka ire urume gutukira. Ogo niguo ngimeciragia, no tutikumaka. Tuikaraga uria tukwenda. Nyau ni ciendete guthaka. Na ni cihotaga kwiruta mitego-ini na iyo. No nyamu ndĩa nyama imwe rĩ, nĩ cihotaga gũcinyita?
Chanyo niere ya yuma hakuweko nyicha. Nyodo weka nyauka nini, nikionyo niere ya yuma hakuwego konyita. No wagi mara omenye mitugo ya kwegita, nekare mwonego konyita. Chaura hari ya wane nyawigere siyagi dhakanisi ya shemania, na siyagi idhani ya kwa ihida. Nere unisi ya diejira mwanya mwanya. Nyaune ede ete kumadha na koheta, ereika, ete kuhe giresho eke madha. Egori ya maitu. Moro wa maitu na mwari wa maitu kai mati dakoto dudimo onete muda nyamugimo. He, onaniere, dire dira mwona muda nyamugima. Gweshiri ya madhire nye kinere ya daihu, nigeza matikonuo ni adu. Oo, yari ya mokite. Mwari wama itugu aikala gaena guo ya hede siyothe. Nomu haka efu didi ate, ni kwe menyera, ture menyera. Mwari wa maitu, tika kwe tika giradu, todonao, ni matuwe dete. Tika na nake ni yare imenyera, na mwede nyomwe ni yare tika guwea. No adhi na bere o guwore, ndrona taga atue kanyawu ya githakaini. Mwari wa maito aro iga doe nyawusi ya githakaini ni iriko. Doe todo dewo dhikagiriria. Nye todo ni joere, nye nego mutare ria karugano kasio. No weke wega, niguo ahote kumenya gutuweka nyau ya githakaini ni kuuga atia. Maito, nidirona goge tuka. Ndiu nigo ya kamweke, gakwe fudithi ya kuhita. Hai, aduwa the mathi yeko. Oo, yari ya haria. Nigo mshoke ria gado mureoze. Todo idhuwa nitura dawodhi yeko hita. Kiroko nireo tuga shoka, kure arata ito adu. Wukoro turenya u, niyo doria wafata muno hara idhwe. Na gotimaka nagia, kana tuwe nyawusi ya mosie, kana nyawusi ya githa kaine. Weo uwesiri atia. No wede kuhana taidhwe. Motigwa na wega, na motikari ganero, ni arata anyu. Nyau. Newega, oginyata farirege asia na Ciana Kameme, tuonane gai eda.